Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu, President William Ruto akoretwo akĩerekeria marũrũ kũrĩ rũhonge rwa magoti rũrĩa akoretwo akiuga nĩ rũrahũthĩrwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro gũthatia tabarĩra cia thirikari yake. Mĩario ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũngia ũregani mũnene nĩ honge itiganĩte ũndũ ũmwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Mũcirithania mũnene Martha Koome akĩyumĩria mũthenya wa ira na kũhithũria ũrĩa akoretwo agĩetha mũcemanio na president nĩguo mamenye harĩa thĩna ũrĩ. We have written requesting for an appointment with His Excellency the President so that we as the Commission can have a dialogue to discuss and find out what is the real issue. Muthenya umwe thutha ucio ndereti ino yoete mwerekera ungi umuthi mutongoria wa MUNG'ETHANIRO Raila ODINGA ari kaunti-ini ya Vihiga akiuga Koome gwitia giikaro na president ni kiambiriria gia guthoga gatiba na guthararia wiathi wa igoti. Tiari, there is an active case in court which the court has made a ruling and the executive has appealed. And the matter is before the court is supposed to be decided on the 25th of this month. The Chief Justice is talking about having a dialogue with the executive, which has got an active case in the court. That is how to compromise justice. Nothing to negotiate. Absolutely. And I would be very disappointed if Chief Justice Koome was to fall for that obvious trick and fall into a trap. Azimio marauga President Ruto ahota gukorwo na kadi hithe ya kuguciria ruhonge rwa magoti metha-ini ya mĩario nĩguo ahonokie tabarĩra cia thirikari iria irugamitio nĩ igoti na makĩria igoti rĩa waki wa nyũmba na watho wa ũgima wa mwĩrĩ. Hakuna haja ya mahakama kufanya mazungumzo na Ruto. Mahakama imesema kwamba kama wewe hukubaliana na uamuzi wa mahakama wewe fanya kata rufaa. And I'm waiting to see whether Chief Justice will receive Gachagua when it's Thursday. He said he's going to lead a protest. I want to see that because that will be the culmination of absurdity. Ona gutuika mucirithania munene ni araugire ndegutongoria ruhonge rwa magoti kunyitanira na ruhonge rwa wathani gutua macira kuringana na wendi wa ateti. Raila arauga to magoti tu amuona bunge ndiri na wiyathi. Bunge sasa sheria inatoka ikulu na inapitishwa kwa bunge siku hiyo. Hakuna bunge. Bunge kazi yao sio ni mambo ya CDF, kugawanya CDF na kupewa pesa kwenda usafiri huko Australia. Bunge ni kama sasa bunge na executive imekuwa ni kitu kimoja. Gicunji kia 10 gia gatiba gitaririe wiyathi wa ruhonge rwa magoti ta gituge kiathite na gitibatie gwathirirwo uria gibatie gutua matua ni ruhonge o ruothe. Riu kiuria rekeria president athagathagite na kungikinya ni macemania mũng'ethanĩro kuya makinya mariko. If you want to compromise the judiciary and negotiate with the executive over this kind of dispute, then we are saying you are yourself going to compromise the country. Ngiribotera Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.